Sana niki wikaga? Asante. Wageci tutanambĩrĩria nĩ ngũkwĩra ona ndathi nĩ thiaga nginya ngari ya kĩhĩndĩ. Ngari ya kĩhĩndĩ ũnjokie thutha. Wĩra wakwa ũrĩa ndutaga thaa ici bundithanagio ũhoro wa cryptocurrency ici kana mbeca cia nyanda-inĩ na nĩ tũkorwo na irathi cia tũhũ cia kwendiũkĩte mũingĩ cia tũhũ free of charge through kĩndũ gĩtagwo Fortified Digital. Wow. Platform ya Fortified Digital tũbundithanagia tũhũ ũhoro wa cryptocurrency no rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gũcharge tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga andũ maingĩha mũno nĩ ũrĩmagwo nĩ kumahe huduma njega. True. Twambĩrĩrie ũhoro waku wambĩrĩirie wĩkũ na tũririkane twambĩrĩrie kũrĩa watuĩkĩte milionea na warĩ bũrũri waku na nĩkĩ wekaga? Asante. Wageci niĩ nĩ ndambĩrĩirie nĩ njĩkĩte maũndũ maingĩ mũno ndarĩkia thukuru rĩ. Mũgĩkũyũ? Ndĩ mũgĩkũyũ Karĩng'a rĩu ndathire bũrũri wa Tanzania ndarĩkia thukuru na ndabuatire mũrata wakwa mũno wĩtagwo Gideon akĩnjĩra he bũrũri wĩtagwo Tanzania na kũndũ kũrĩa rĩ nĩ njiguaga no tũthondeke kanyamũ ngĩkiuga rani kũrathondekwo kĩndũ rĩ rani ngwenda gũthiĩ ngĩthiĩ no hĩndĩ ĩyo twathire na ũndũ tofauti tũgĩthiĩ island ĩmwe ĩtagwo Pemba na twathire kwendia ndawa ciarĩ cia quartam na ingĩ cia supplement. Rĩu twathiĩ kũu he kaũndũ ndanotire kwĩragwo ũngĩgathiĩ handũ thiĩ ũkĩroraga wahota kuona kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtagũtwarire no ũmenye wĩna ndawa kana kĩhonia gĩa kĩndũ kĩu. Ndathiĩ bũrũri ũcio nĩ ndonire bũrũri wĩna kambuni igĩrĩ cia woika cia super dealership cia kwendia airtime. Airtime nĩ ĩno ya thimũ. Wageci ndona ũguo ngĩrigwo ai bũrũri ũrĩa nyumĩte rĩ Kenya gwitũ rĩ super dealer airtime nĩ forte. Haha ndiakĩona andũ nĩ erĩ marĩ andũ erĩ tu kambuni igĩrĩ nĩcio ciarĩ nene ici ingĩona itiraiguĩka ngiuga gũcindana na andũ erĩ rĩ na gũcindana na andũ 40 rĩ ngwĩciria haha ndĩ mũgĩkũyũ haha nĩ raithi. Rĩu wageci nĩ ndonire nafasi ĩyo na ngĩũka ngĩaria na my aunt rĩu tata nĩwe waheire support na rĩu ũrambĩrĩria ũmendagĩria aya erĩ kana ũrenda kwambĩrĩria ciaku kana ũgwĩka atĩa? Rĩu ndakinya ndahoire capital ngĩthi kũu ndakinya kũu ngĩregister company ndaregister company rĩ ngĩnyita mũndũ wa kũu ngĩmũhe share nake akĩruta mbeca kĩongerera harĩ capital tũgĩthiĩ tũkĩhoya contract he company cia kwendia cia thimũ kũu rĩu ayerĩ company kũu nĩ inya iria ciarĩ serious twambĩrĩirie na ĩmwe ĩtagwo Zantel tũgĩcoka tũkĩona contract na company ĩngĩ yatũheire integration ya kuona Airtel, Tigo na Vodacom cia kũrĩa na tukihingũra ofici tukiambia wĩra kahora no wĩra warĩ mũritũ tondũ contract itũ ya mbere yarĩ ya kambuni ĩtagwo Zantel ĩrĩa network yao nene ĩ Zanzibar ũrĩa ĩtwa Zantel koguo mainland Tanzania rĩ ndiarĩ na followers aingĩ na network yarĩ nini koguo rĩu andũ ateja nĩ mararamikaga kuga network ĩno ya mũratwenderia ndĩrĩ na network njega rĩu biacara ndĩathire mũrandi na airtime yes kandi ũci supply andũ kandi na mũno airtime ĩno ya kĩrĩa ya kũgũra na thimũ ta ũrĩa ũgũraga M-Pesa-inĩ digital airtime niĩ njũkĩte haha gũtuĩka milionea na waharĩire haha hau nĩho njũkĩte rĩu rĩ biacara rĩrĩa twanyitire airtime ya Airtel na Vodacom na iria ingĩ rĩ tũkĩambia ku expand mũno tondũ rĩu andũ nĩ mambirie kuona hai kũngĩkorwo nĩ tũrahota kũgũra digital airtime ĩno rĩ na agents makona commission ciao rĩ ĩkĩ increase ateja tukihingũra maofici ndarĩ na ofici almost kila town Tanzania. Mwanza ndarĩ na ofici igĩrĩ, Dar es Salaam ndarĩ na ofici inya, Zanzibar ndarĩ na ofici ĩmwe, Arusha, Mbeya, kĩrĩa kũu kwao district icio ciao nyingĩ ndarĩ na maofici. Wahana makuvuri rĩu hĩndĩ ĩyo. Kũu ndiakĩrĩ rĩu na biacara nene mũno na ndarĩ 29 years. Mũgĩkũ ate 29 years. Mũgĩkũ nĩ mũgĩkũ. Rĩu mĩaka ya thutha ũtongoria wa Kikwete warĩ mwega mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũrahũra biacara nĩ ũrarĩha tax gũtirĩ mũndũ wakũragia. No thĩna wakwa aingĩrire Magufuli aingĩra nani na thikũ igana rĩmwe.
akiambiriria tukiambiriria kuona tundu tutari ho mbere hingo ya Kikwete tukiambia kuona mundu wa kuma bururi wa nja na to Kenya mundu waumete nja ni twambagia kugiwo makoria uyu urendia hii atem ndathiete nginya ngikinya the third largest super dealer. Third largest. Riria Magufuli aingirire gutuika president dali almost the second largest. Because the one who was slightly ahead of me yari carbon na ndathia date into their customers. Riu gwiciria hau niho enmity aingirire. Enmity aingirire gukorwo ati riu ndiroka second largest super dealer na one mu Kenya na redia airtime na ni biashara ingikwo ni raia wothe wa Tanzania. Koguo Magufuli manda twendete kwaria ma akoragwo agitwariria akiambiriria kumutheca cindano ukiambiriria riu guka siasa aria competitors magathi makauga u ni mu Kenya wira uyu araruta no urutwo ni mundu ungi ukareherwo maundu ukareherwo agadurari ha igoti mathikorwo igoti wina overpayment maundu ta macio ni maumagira andu haya ikara hau riu hau niho uguthii utuike nginya nduri ona ndururu ndiri ona ndururu mwathani Ngai witu thie na mbere na guthikiriria turathie na mbere na gukorwo twina Gathonjia na nigetha akwire we wikarite hau ati ukiiguagira tha we umire from millionaire to zero na ni ukirite ringi tondu Ngai ri ndariaga nguru tuthie na mbere na gukuririkania tugithia na mbere umenye ngothi yaku ndwaciarirwo na thundo munyegerera sunburns dark eyes na maundu maingi muno makiria ni Christmas oyeka mweke gaka ga gukorwo githondeka ngothi yaku tondu ona utageithitie mundu akoragwo ambite kuona ngothi yaku wina thundo ambagia gukuria ona we ni wiguaga arona atia ona ungikira nguo ya 10,000 wina thundo kana njuiri njuru kana na ngothi njuru nduiguaga wi mwega no ungikorwo na gakothi kega na wikire kakuo ka mutumba kega kahuritwo fathi wigua wina confidence ukaigua wi mundu wi mbere muno makiria na nikio maguta ma Fetch Organics mathunduritwo ma 100% habo matari na chemical oyothe tondu nature ehonagia nature mena maguta mothio kana face cream na thabuni mena body butter hair butter skin tags ni undu andu mena batata stretch marks andu mena stretch marks njuru ona thuri aria anakena ni mabetie kugia na kihara ni undu wa dandruffs mena maguta mao ona vitamin E wewe kundu kuraihundo kama kene matwaragira mundu thiini na nja wa itoka cia Kenya na no ukikorwo kimacerera haria Kibo duka yawe ikoragwo Kibo Ruiru opposite Nibs Technical stage ya town Kibo Ruiru opposite Nibs Technical stage ya town na wewe kura ihundo kama kene matumagira mundu o haria uri oyana beno na nigetho thondeke ngothi yaku ugie na confidence ona wiyende muno makirio na gicemania na andu kaigua wega namba yao ya thimu ni 0769 0769 507 kana 0111 382 118 na nigetho thondeke ngothi yaku we muthuri kana we mutumia gutire mundu waciarirwo na thundo ona njuire gutwika gatumia makenja box uthaka wa mutumia ni njuire thio cokererie njuire yaku iyo itinangikite kana hairline igathira magakiuga atiriri Fetch Organics. Your skin is your signature. Mithondeke riu ote gucemania na andu wina confidence. Ati riu Magufuli ni ambia kuga ati wira uyu no urutwo ni mu Tanzania. Kwambiriria na makite muno da makite tondu nie kuma ndaciarirwo ndie ndathitangwo kana kuiya kindu kia mundu kana ona kuingira cero ya borithi ndi ndona maundu macio ukuingirio ginya cero riu nguthie ginya ngerwo riu ni ndira investigate na Tanzania ni bururi fani tondu uthiaga ukerwo upelelezi unaendelea na ndurero kire urathitangirwo account ya ciakwa cikiamba cigifreezwo cia carbon cia freezwo ri na wangeci hindi yo turaria horo wa ndaina mbeca nyingi muno mbeca nyingi na mbeca riu cia freezwo wina arutia wira arutia yothe ya wira meteie mushara amwe ni umarugamie na nduramenya freezing ino iguthie for how long riu ginya gwikinya handu ndathie borithi ndamuria makanjira unajua hii issue yako atuielewi riu ugakinya handu no kumbe ni andu ao mohithanagia tondu na andu mareka uguo ni andu ya siasa riu andu a siasa mathiaga uguo menda kwata carbon makarora ni iriku mena interest nayo magathi makambia kuohithania tondu na borithi toni makioenye nao makamera aria thie imo mahingire account uguo gutina investigation hindi irathi na mbe no wathi ukerwo upelelezi unaendelea wa nini hakuna
Na sasa hiyo account yako imefungwa, hauwezi access pesa. Yes, hidi account ni hinge, nduri mushara ndureriha mushara aruti a wira matiariho mushara. Uri uguikara Tanzania kana uguikatia? Ndio Tanzania tondu na hindi yo marakwira uguo mamba makoya passport yaku. Oi ngai. Nduhota kuma tondu mena passport riu makakwiraga uthiage ureportage borithi or every 2 weeks. What? Every 2 weeks report borithi. Na ra report kindu taramenya. Na hindi yo ra report kindu taramenya na dauma Kenya datiga mutumia ena mwana wa mweri umwe ndirero report borithi na rucio ndingihota kuma ha guthie Tanzania hindi yo ndateirwo marwa ma borithi guthie borithi ndambite guka Kenya na ndokite kuona mutumia nigetha njoke ndirero thie na rucio no muhaka no woire ndege ngioya ndege ngikinya ndakinya ngirwa ndige passport agahena investigation ile kwa horo kambuni yakwa riu reportage every 2 weeks mwisho daika ya mwisho ri magarurie cira makiamba makindehera cira wa ndirariha igoti gugituika ndirariha igoti makiuga ndiraruta wira itai na license ya TCRA ni Tanzania Communication Regulatory Authority twathi kuria makioneka ni ndarihite ni license tari issued magithi makiona matingihota cira ucio wa license na matingihota cira wa igoti to ndirariha makindehera money laundering tondu ndiri mbiro koguo ndina history ndito muno na thina ngai agutwaraga handu nigetha wifundithie na onane na maundu mega hindi yo wangeci daumire kuria ndaikaraga Dar es Salaam ngithi borithi ngirwaga failo yakwa irinde thi igoti-ini guthi igoti-ini niguo ndiramenya ndirathitangirwo cira wa money laundering na cira na hindi yo account hingitwo miaka 2 ati ndu miaka 2 wiragwo upelelezi unendelea hatire upelelezi wathi na mbere na kiria kia maturire ngwiciria muno nigetha heo cira ucio twathi ni ndamathitangite ngathie mbere ya igoti na ngira igoti rirekereria account yo ni nyite kahinda karaya igoti rikiruta ruling ikiuga mundu uyu ni aheo 35% ya mbeca ciari hau nigetha arihe aruti a wira na borithi maheo mieri na mariki investigation failure to which mundu no acoke igoti-ini arekererio mbeca ciake mwisho gukuthia atia mwisho nderwo thi igoti-ini ndathomerwo money laundering ndathie thiini manjira njitikire case ya money laundering ngirega ndaika ya mwisho uria twekire manjirie matina cira nani we tugucenjeria cira uyu tukuhe cira ungi tofauti we itikira tu bata ni wehere na biashara ino yaku hinge uguo noguo turenda niguo murenda ingikimera no sawa riu tu ndi thiini na ndihota gwitetera ri ndio wari thiini ndi thiini hindi yo na kuu thiini ni ndacamanirie na andu itonga nyingi muno amwe mari anene ya kambuni cia kwenja thahabu amaburi manaja na nginya makuvuri ndendaga mundu ungi we aingire kuu na cero uria ndakomaga twakomaga na munene wa opposition oi mwathani ko no ukione siasa cia koria cia githiaga na ni undu wikagwo intentionally ni thirikari intentionally nikio ngwiciria siasa mwena umwe ni ikoragwo cinogetie muno no ikunogie mwisho mathaini ro wa muhurire thimu akuhe tigiti majenjeria cira gifutwo uria makindehera cira civil case ngitikira makiuga ma nationalize mbeca iria ciari account-ini yakwa mbeca ciki nationalize meta kutaifisha ciki nationalize na ngiriha fine na fine ndirerwo ndihe ni ya mbeca nyingi tugithie mbeca igicangwo mbeca ikirihwo tukiuma twauma dauma riu ndie kindu irikana wangeci ndie ndona mushara miaka 2 kuma 2016 gatagati ginya December 2018 dauma ndirerwo nyume bururi biashara yakwa ndikendere nayo na riu ndire tigiti wa gucoka Kenya riu ndahuanire ona ukirwara depression ona yakuhitirio yaitiria rini muno no gaga diteka maundu very personal tondu nyumite na Ikuru na ni ndonaga andu maumaga Eldoret na kundu gwitagwo Kameme na kuria kungi mahuritwo mokite ni undu wa siasa riu undu ucio ni maundu macio ni matumire ona nie ndiumireria wage gukua na ngoro na ngiumireria muno ngicoka ndacoka riu dauma ri ndie na tigiti mathainu akindumira ngiri 20 mutumia hindi yo ni umite gukwa goka tondu ndi munyite riu tutike nake kuria Dar es Salaam riu mutumia na ciana igiri kumacokia ngiri 20 njikire ngari maguta ngari no ndatigeirwo riu ngari ngumikira maguta
kuma Dar es Salaam gukinya guku ni kilomita 1,300 wa geci 11,000 maguta ni ciarĩo barabara ni ũrĩrarĩrĩra na ciana no irĩrĩa ndakinyire Nairobi na ciringi 4,000. Oi mathainiro waku etagwo atĩa? Mathainiro wakwa etagwo Lucy. Arĩ okuo. Oi mwire kaundu. Mathainiro ni ngwendete muno na Ngai wa muoyo akũige thayũ. What? Uguka kwambĩrĩria no kambĩrĩria rĩngĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ona ndiarĩ zero. Ndarĩ below zero. Tondũ ndakinya Nairobi nyũmba ndirĩhĩte. Tondũ ngoretwo ngĩripoti borithi kũrĩa na nyũmba ĩrandayo mĩeri 4. Rĩu mĩeri 4 nyũmba ĩrandayo almost 1,100. Murata wakwa agĩũka akĩrutĩra akĩnjĩra James to nĩ ngũĩ na nĩ njũĩ mũndũ mwĩhokeku niĩ nĩ ngũkũrĩhĩra nyũmba na nĩ tũgũikara thĩ njethere mũtumia waku kĩndũ o ĩmũtindĩke mweri wa mbere ngĩrĩhĩrwo nyũmba landlord agĩtĩkĩra kũhingũrĩra nyũmba na akĩhe mũtumia 50,000 ũrata. Nigetha twambĩrĩrie ũhoro wa biacara ĩrĩa ũrabundithia andũ thaa ici na kĩrĩa wekire rĩ ndĩrenda warĩrie mũndũ ũraigua wĩ thĩ mũno na ndigwĩciria kũrĩ mũndũ wĩ thĩ makĩria maku na araigua nginya tangĩruta muoyo kana ta maũndũ make mothe mekũrũgama nginya kauga kaba gũkua kana nginya angĩmoragaga family ciao ndĩrenda ũmarĩrie kamera na mbemwe ũmere Ngai nĩ ekaga ũndũ. Asante. We mũthikĩrĩria na ũrĩa twĩrorera kũngĩkorwo nĩ ũkinyĩte handũ ũkaigua nĩ ũkinyĩte mũico ndukaneyũrage na ndukanecirie kwĩita kana nĩ ũrathiĩ through stress ya mũrimũ wothe kana nĩ COVID-19 kana nĩ ũmũthĩ nĩ tariki 1 wa geci tũraririkana ũhoro wa nĩ mũthenya wa kũririkana mũrimũ wa mũkingo. Ona angĩkorwo nĩ mũkingo ndukaneyũrage gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ solution. Gwĩkorwo nĩ thĩna wa kwaga mbeca wĩna moko na magũrũ ona ũtarĩ kwĩ njĩra njerũ ũngĩhota gwetha nayo mbeca. Bata nĩ wĩtĩkĩre gwĩbundithia. True. Fata nĩ wĩtĩkĩre gwĩbundithia. Tũgĩthiĩ na mbere nigetha tũcoke tũthiĩ break nigetha tũthomithie ũhoro wa biacara ya cryptocurrency na nigetha ũkorwo ũgĩtwĩra wambĩrĩirie atĩa neke ngakiona andũ aingĩ marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Julius Walker Fiega kiuga atĩ GG Njuguna Mwamwangi akauga GG is a fighter, a visionary. Keep moving bro, the future belongs to those who believe in the power of their dreams. Asante. Nake John JN akauga GG is a visionary, a leader, an entrepreneur. Hey, we arata kuma kuganira guku no but you wagũthire thĩ gakiria but anyway tũgĩthiĩ na nigetha twĩre ũhoro wa ũrĩa okĩrire ngakuririkania ũhoro wa Penta Mabati marathiĩ na mbere na gũkwĩra atĩ nĩo mena mabati marĩa maheanaga warranty ya mĩaka 10 only company magakwĩra nĩ mahetwo excellence award na mabati maku mangĩthira rangi kana mathũke thutha wa mĩaka mbere ya mĩaka 10 mũthiĩ mũgĩre mangĩ na nĩyo makamũhũrĩra mabati mau. Mabati mena mega mena mĩthemba mĩingĩ na ya gĩthimi kĩa nyũmba yaku koguo ndũgũtinangia mabati ũgĩteaga. Mena Penta Tile, Penta Long, Penta Box na Penta Curve na mokaga na marangi matiganĩte. Warĩha 50% icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora na nigetha nginya rĩrĩa ũkarĩkia. Ũndũ wa bata na wa magegania matwara mũndũ hatarĩ marĩhi ndũkwambia gũthiĩ na gũkũ gwetha pick up ya gũtwara mabati maku nĩ tamu megũkũrehera nginya haku hatarĩ marĩhi ona kĩ. Ningĩ no ũrĩhe na installment rĩrĩa ũkarĩkia rĩ magakũrehera haku mabati hatarĩ marĩhi. Mahũrĩre thimũ kũgerera namba 0700 883399 0700883399 kana 0711 883399 na we ũrenda kũmandĩkĩra no mandĩkĩre thĩinĩ wa email yao ni sales@pentamabatifactory.co.ke sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati nayo mabati ni ya Penta. Ndũgathiĩ haraya na nigetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmĩrĩrio ngwĩraga athuri monete maingĩ ti mũndũ waiyire ndarĩ aiya ndarĩ katia no akambĩrĩria from zero, from a millionaire to zero and back again. Nigetha tukorwo tugithie na mbere na kumenya GG Gathonjia ri aragũtũthomithia atĩa ũhoro wa cryptocurrency na okĩririe atĩa. Tukaneire na ndukanemene na no tũgũtonga in Jesus name. Wonderful. Orerorera Kameme TV. Karibu kwenye soko ya How Low. Tuko na crazy offers, crazy deals kwenye hii soko ya Black Friday. Imagine 7 bikes in 7 days. Tuesday tuko na bike. Hi, I am Tuesday.
Leo niko na TVS bike. Hii bike inanisaidia sana kwa hustle yangu. My hustle involves kuzunguka tao. Na nikiona hii bike, I can save on fuel. This helps me. Kama sijaiomoka, hii ndio time ya kuomoka manze. Kuomoka. Unagoja nini? Ingia kwa M-Pesa pay bill 77892 kwa account, weka bid yako unique na ya chini, kwa amount weka 20 bob peke yake. Swali ni je, how low can you go? Unaweza enda chini mpaka wapi? Bid now. Oh yes! Bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njero ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 77892, account number wekire bid yaku, ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Nibs Technical College igikongwira miaka 20 mwaka uyu wa 2020. Arutwo aria magereire thukuru uyu niki marerahira na gwitira kuma Nibs. Madam Lizo Wanyoike ni horo wa ma arutwo aria maumite Nibs Technical College ingemenya feedback yao na message iria mandumagira na kurego wothe ndathie ni thiaga ngamakora mikawa-ini, ngamakora maobisi, kinya ndakuja ngathie Dubai ngamakora kuo. Ona ni kuri mwe ndakorire India arutaga biashara ya guthie India kugura indo cia ngurani na iria citagwo China, na ngaigua ngeneire muno ati gutira handu ingithie ona njage kuona murutwo na othe ni makenaga muno makinjira ati ni arutwo mathomeire Nibs Technical College. Ona kanitha-ini ona kugwetha mwe ni matuikire ma pastors ni ngenaga muno ona ria ndathi mathukuru ma high schools. Ukona cia high schools ona itaira join Nibs ni matukenagirira muno micemanio ndathie kura gwothe ndathire andu a Nibs ni mani approachaga na ngaigua ati satisfaction iyo ya gukora ugika wega. Koguo arutwo akwa ni metiaga na kwiyumiria ria manyona ona kanera mona arutani akwa ni meyumagiria maka identify themselves. Ona kinya ndege-ini andu aria mandikogwo first class na business class ni thiete kungakora arutwo a Nibs Technical College. Kinya nyumba-ini cia mohoro ni gutire nyumba ya mohoro ingiingira njege kuigua ati ona arutwo anyo twandikite mawira. Kwina competition iyo nene wathie kuria wira number 1 ukorwo umite Nibs ucoka wikurane tondu all nearly the best andu aria mathomire na makirumirira values iria mathomithirio thukuru acio nio marionaga mawira. Aya angĩ magikona ni mambaga guikaikara no mundu uramenya uria areka uthomete kindu kiria thomete na kanyita ni matiagaga mawira. Koguo no nditie muno makiria gukorwo ndongoretie thukuru iyo gukorwo ari concept yakwa na gukorwo ndari na gitumi kiria gatumaga ndimiambiririe miaka ino 20 tukinyite ya 2020 na nituramenya mwathani ni aguthie na ithue o handu hothe na maundu ma mothe tugwika kinya ma celebration maraturiuka namo moke tunyitanire tucokerie Ngai ngatho. Good morning, nitwacokereria ringi na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukimenya maundu uria mathiete na mbere na nigetha tumenye nawe ungiukira atia wokira na nigetha ati maundu uria marathire marahua biashara iragwa maundu marathie na thĩ andu marafutwo wira umenye kuri mundu anatuika millionaire agathie zero na ni acokete ringi ona muno makiria ndakwire ngoro. Koguo onawe ndwagirire guikara thĩ hau wiguire thatu gatagati gaku na mundu uria wi mbere yaku ni ati ndetigagira na ni akoragwo na mieke ya kugeria. Ndirerire andu atiriri uremagwo ni kugeria niki risk kana kugeria kana kuthi kwambiriria undu ati nduramenya rucio kukahana ati what if this happen umenye iyo ni language ya athini. Ungikora hindi ciothe ureyuria what if umenye ni uthini urathi kana ni ukia uragutindikiriria. Umenye gukira ni risk, guthie barabara-ini ni risk, kugia mwana ni risk, ona wendo no risk. Uremagwo ni ku risk tu kwambiriria biashara gaku na nikio twi haha na nigetha
GG nake athie na mbere na gutumiriria na tuonie horo wa nenda-ini uria tugukorwo tugithukuma mbeca nenda-ini ngakuririkania horo wa Amika Sacco na ni undu wa andu aria maigithitie ku na andu aria mari a member ao ni makoretwo makimera mena Amika Visa Card. Amika Visa Card kadi ino iraguteithia kuruta mbeca ATM ciothe guku bururi-ini ona nja wa itoka cia Kenya. Oho ni maraguteithiriria kuriha indo kana kadi ino ni iraguteithiriria kuriha indo supermarket ona gwikira ngari maguta ona kana mitambo iria metikiritie. Ni uhoro wa makiria ri we mumemba kana we urenda kuingira Amika Sacco ri mahurire thimu ino 0729 333 444 0729 333 444 kana ucere ruhonge o ruria rwi hakuhi nawe na nigetha Amika Sacco maguteithiririe kuigira na kuigithia mbeca ciaku. Tariu andu aria maigite na Sacco ni marakena muno tondu hihi December kana January no makaria kindu gitagwo dividends. We wagirire wikarite ki kana wetereire ki kuiga mbeca ciaku ikorwo igiciarithia na wigaga nginya as low as 1000 itekira kuhurira Amika Sacco na nigetha mwaranirie. GG tobiririe riu ni wacoka na wateithiririo kuriha nginya nyumba mundu wari millionaire bururi wa nanja. Oh my god. Ugucoka wambiririe ha? Ndacoka ri ni twageire na giikaro na murata wakwa o ucio murata ucio wakwa wandwarite Tanzania ngamimenye na ngathie ngambia biashara no we muki kundihira nyumba na tugiikara nake mucamanio na my wife ayua akinjuria ni ati ingihota gwika na undu wa mbere ingira mundu ugikorwo withi wagiro ni kumenya ni ati we ungihota kuikira. True. What skill do you have? Nikiwe nakio moko-ini maku. Kwa bahati njega riria account yako yanyiteirwo miaka 2 ndaturaga afuataga ngithia borithi kurora ri ni undu wa guikara idle ni ndathia YouTube ni muno na ngathie online guthoma ngathoma muno ngithoma horo wa nyamu icitagwo cryptocurrency na Bitcoin na undu uria wa magegania ni ati riria ndari na mbeca hena mundu murata wako wokaga akanjira ko tangigura Bitcoin ndamefuata ndiamenya ni ndui kwanja ngime reject moiretu ngeni ngiake wandumira email athiete guthoma UK na ni my sister in law akanjira James ni we Bitcoin ta me investigate ujire huana atia undu uria unduraga muno ni ucio ati ni ndamiregire ngime reject kahinda ka ndai na mbetu ndayuragia ati riu ino Bitcoin ri ni yaki ni ndu na riu nyamu ino ndiregia na ndikire na mbeca account yako ina mbeca wari mdosi ndi mdosi uhoro wa ona wonaga o expand uthie na kuria Rwanda. Yes riu ndeciragia uria nguhingura biashara kwa Rwanda na DRC. Oh yeah. Tajira terere toni wariririo horo wa Bitcoin. Bitcoin yukite na andu aingi tondu gukoragwo na andu aingi rurenda-ini makoragwo makiuga Bitcoin ni andu nginya matioi ni ndu na nikio urenda utwire Bitcoin ni ndu tondu andu angi makiuga ni ukora ni andu marenda kuiya mbeca tondu we haha Bitcoin ni ndu. Asante wagaci kiuria kiu nikiuragio ni andu aingi Bitcoin na hani ho kunjitigeria jarie kihinde kidogo. Bitcoin ri giuga na githungu ri this is a protocol of trust that allows transfer of value. Ne kedeshite besha cia nyanda-ini na uhoro wa geci wa Bitcoin ni ugiete andu aingi tondu andu aingi ni mayitwo andu ni maruzete besha ni undu wa kuhenio na 90% ya andu aria maiguite kiugo Bitcoin ma interacted na kiugo kiu thiini wa uhoro wa scams na wici nikio ndirenda tuire niki Bitcoin ni ndu. Bitcoin no ri ni besha cikoragwo internet-ini na besha ici wangeci ni different na besha thirikari na nikio cicanganyaga andu aingi tondu thirikari ni ri besha ciayo okorwo ni ta Kenya twina Kenya shilling besha cia kama utino na Kipchumba no hena besha ingi citari cia thirikari o yothe na nicio Bitcoin. Yes. Na cikoragwo internet-ini na no cihuthire na riu thina wa besha icio ri still a specific value na besha icio wega wacio ni ati Bitcoin tari ungirutira mufano ni nyingi cryptocurrency ni nyingi no ngirutira mufano na Bitcoin to neo ndimite na ritwa ria githuri reke tunyite kahora nyenye ndagutwaro pole pole to turariria gikuyu. Cryptocurrency ni mithemba mingi ya besha cia nenda-ini. Yes. Riu turariria one specific one Bitcoin. Riu no specific one Bitcoin ri neo yambiririe na nikio turenda tumiaririe muno to neo kiambiriria yambiririe mwaka wa 2000
na kenda niguo yambiririe no document iria andu mathomaga kumihusu ri yonekanire internet-ini mwaka wa 2008 December. Yes. Yonekana December ri January tariki 3 2009 ri niguo system yo yambiririe kuruta wira na yathondekirwo ni mundu wetire Satoshi Nakamoto. Iria ni ndu Riu Bitcoin iyo niyo image iri andu moi muno ya digital money. Riu andu mona image iyo monaga digital money no iyo ya B. Iyo niyo Bitcoin. Bitcoin. Aha, ni ndamenyita. Na riu tutikimigire kana igiragwo na kurugitire kuria turamigira. Besha no ndungimenyita wa ngeci. Na muthikiriria besha ino ni njega muno na nie ni njui wega wayo tondu ndanaruona. Wanona thina ino no iguteithie tondu ino ndungitunywo ni mundu online ni gutire thirikari ingihota kumioya tondu ni besha decentralized ndiri thiini wa computer watunyirwo ukigia head ndatunyirwo ngigia mutwe ngimenya riu aya ukuya ire itoyagwo bata yarurenda yes batigira batigira tufundithie gukorwo ukirutithia wira Bitcoin. Uhoro wa kurutithia wira Bitcoin through Bitcoin no uhote ku earn income na mithemba mingi na njira ya mbere ungihota kwigurira Bitcoin no ugure through nyanda-ini hena website etagwo www.localbitcoins.com iyo no ugure na Kenya shilling na kwi kundu kungi ukigihota kugura peer to peer kuri mundu na mundu mundu akuhe Bitcoin nawe umuikirie besha na njira ingi ungihota kuona Bitcoin ni guthukuma through ukaruta wira ukarihwo na Bitcoin. Tariu ungihota no uge andu akwa marindihaga na Bitcoin uruta wira uri kuriu tariu kwi mawira maingi muno guku nja andu mekaga ungithukuma na withdraw commission ciaku na Bitcoin. Tariu ndanaigua kwina system itagwo virtual AVS mendagia airtime. It's a global system through kuhuthira system teyo mbeca ciaku no withdraw na Bitcoin. Tajira atiriri nigetha twaririe ta a layman language. Yes. Riu wetha ici niki wikaga nie kiria njikaga njikaraga nyumba gwakwa garora Bitcoin irauma mbeca cigana ndinayo ngamiendia oko mbeca iguru muno ngamiendia yagwa hanini ngagura ringi koguo ngathondeka faida ya bata ningi ngendia riria wana etagwo trading mbeca nyingi muno makiria cia mbeca cigana ni mbeca nyingi tondu ndie ndahota ku withdraw capital yakwa tondu mbeca icio ndekirio guo ni arata maheire Bitcoin mundu Gideon anjurie ni ati ungihota gwika na moko maku ngimura nie ni njui trading ya Bitcoin ni ndamithomeire online ni akinjira ingi kuhe Bitcoin imwe ngimura ni ndikuheaga commission hindio ndamuheaga 10%. That is January of 2019 you 10% ndathukuma 13% gatigwo na 3%. Uguo niguo ndabiriri koguo akuheire Bitcoin imwe aheire Bitcoin ukiambia go trade no nginya ukorwo na ugi wa trading. Yes. Riria e iguru ni urimenyaga na riria e thi ni urimenyaga koguo yatuika iguru ri ukendia nigetha ukagia commission. Yes. Na e thi ukagura nigetha ugeterera i shoot. Asante. Ndanyita. Ndanyita pio pio. Bitcoin iyo ri nie ta nie ri ndonatwira wanathukuma mbeca cigana andu mathukuma ina day ni ndathukuma 300,000. What? In one single day. Bitcoin ya rogire kuma about $3,900 igiuka ginya $5,000. Beca icio ndauga dollar ni beca cia nanja koguo yaumire 300,000 igithie 500,000. Haya ngurie tiriri tuge ni ta ciringi tuge ni ta Kenya shilling tariu ciringi ya thi ni ya guku ni igwite muno tondu rutire na maundu marathie na mbere Bitcoin ri kugwa kwayo kudeterminagwo niki na kwambata kwayo kudeterminagwo niki? Asante. Muthikiria Bitcoin igwaga ni undu wa demand igishuka. Demand ni aguri mangishuka ari na endia makoro mari ingi ikagwa no ta thoko yoyothe na yambataga ni undu wa maundu njuge maundu meri matiganu. Undu wa mbere uingi wa aguri undu wa keri unyinyi wayo tondu Bitcoin thiini wa thi ni 21 million gutikagia na Bitcoin makiria ma 21 million citigathondekwa ingi
na nikio gitumaga Bitcoin ikorwo ina bei ya haya riu ngiuria atiriri nie wangicwa Kariuki ri ingienda kuigithia na Bitcoin ri ngwambiriria na mbeca cigana Kenya be njuge Bitcoin no ugure ya ciringi 200 ona ya ciringi 500 ma Kenya no ndiki na faida nene tondu ya batira ona ya batana 10% ukuri oga 50 no ungihota gukorwo wina mbeca ciaku kwetha ni ngiri kwambiriria 10 50 ni ukuhota kugura yathie iguru na 20% kana 10% nona ni uguthukuma almost wina ngiri 50 ni wathondeka ngiri 5 na ngiri 5 ukuhota na wikarite gwaku nyumba na wikarite gwaku nyumba riu ri ndirenda tuonie atiriri utwire atiriri tukirikiriria uthomithagiria nduku tondu no nginya menye uria nyamu icio icutagi ithe gutikoragwo na waves irona ni athi na iguru red na green nigetha umenye ni iguru kana ithi uthomithagiria mundu ku kana mundu athomithagia ku kana mundu angienda gukuona angikuona atia nigetha kwambiriria kuigithia na guarantee ya mbeca icio ungienda ku withdraw. Okay, asante. Tufundithanagiria online andu manaigua nyamo icitagwo Zoom, especially kihinda giki gia COVID-19 ciana ni irathomera micii ni turi social media account na no nyende muthikiriria ungienda kumenya muno horo wa nyamo ici no uke social media account ni ya Fortified Digital Academy on Facebook na Instagram twitaga Fortified Digital na kiria YouTube ni twitaga Fortified Digital. Ni tuthiaga Zoom tukagea na Zoom meeting tukera andu kahinda gaka market cihuanona na thaici bei ni thiete iguru wa moving averages indo twita moving averages na kogwa mundu no ahote kwendia kana kugura kuringana ufundithio uria tugukorwo tugifundithia andu of course niguo mundu angienda gukuona mundu angienda kunyona no uhure thimu namba ni 0794 148 361 0794 148 361 no kunyitana recho mauga mundu no withdraw no withdraw mbeca ciaku cia Bitcoin na Bitcoin ni njega nginya gukira mugunda niki wega wayo ni riri Bitcoin no umioe ta security ukombe nayo na Bitcoin no umiendie instant wena Bitcoin ugie na murwaru ni ukuhota kwendia Bitcoin yaku wageshi hapo hatire rucio no ge farifari ciaku no thie tware mwana thibitari ala mugondo mothio ni mwega uguo ndo uikare uguo wingire trading yaku tuge wina kogwo kire urabatara basic ni laptop no wingire laptop ini yaku wendie o shi convert na withdraw immediately ona ndikuya makiria ma ndagika 5 wageshi. Wow. Ni ukwenda kugeithania na wambiririe na mathainirwo ringi na mutumia waku na andu aria angi othe ndona andu kuri andu mara me haha barauga Ruth Nganga kiuga the power of determination, Stanley Macharia kiuga growth and success na andu ingi muno marathie na mbere na gukorwo makenio ni uguo wa mahe wira ucio waku na kuri andu marenda gukorwo makinyitanira nao ni manyita namba kiugo kia mwisho kigeithagia andu arutwo aku. Asante. Yes. Nyabe ngeithie mutumia wakwa etagwo Linda na my mother in law uria nyendete muno etagwo Rose na my mom na my dad aria maranyona muthi asanteni sana ndio akuhe githomo na njugaga muciari kiria ngikuhe kinene muno ni githomo na ndeude arata ingi muno amwe na wa kuma Bahati na Ikuru ngeithi nyingi kuri inywe na andu aria tukoretwo nao thiini wa Fortify. Asanteni sana na muingire mumenye muno mwifundithie ndukai na igwo horo wa scam tathie wifundithie Bitcoin ndui tondu scam na indo ingi cietanagia na ritwa Bitcoin ta Bitcoin Vault na iria ingi nyingi ni cia maheni kogwo mundu ni ehuge na witikire gwithomithia niguo. Thank you, God bless you na ni undu wa gukorwo ugitikira kwaraniria na ithwe na ni njui mundu kwiragwo atiriri mucii wanagia bibi no ugacoka tondu wanatuika millionaire riu na no utuike nginya billionaire na ni ukinyite hau Ngai wa muoyo kurathi. Asante. Thank you na umagiririe andu na wira ucio tondu ni makuire ngoro muno. Asante. Thank you. Tumana GG na ni atuthomithio horo wa kwambiriria ringi kwambiriria weru na ni akuhe kamweke gaku ga guthie guthoma uhoro wigie Bitcoin na nigetha kwire uri koragwo
trade we gwaku mucii ugibatara tu o laptop ugitu akumenya uria guguthie na mbere na nigetha agukorwo agigutongoria ngurikanio horo wa Greenland Housing Development Corporation Cooperative magakiuga atiriri mena mugunda kuria Kirima Mbogo kilomita 25 kuma Thika town mwena wa Juja na tuma nao haha broti cia Kirima Mbogo ni cia 50 by 100 thogora ni 150 ginyagia 250 broti cia Juja Farm ni thogora wa 220 ginyagia 270 wagura broti mwe Greenland ni makorwo ni marakurutira 5,000 na muno magagikorwo magikwira atiriri andu a mbere 20 ni megukorwo makuriha cash ni mekuhotanira free holiday ya guthi kuria mwena wa Mombasa thiku ithetũ ugathie na ndege no gacokio na SGR Greenland Housing no ukorwo kimahurira thimu namba 0742819000 0742819000 kana 0724 252,828 0724-252,828 waficisha yoshe Millennium Petrol Station githuraigia 44 Kamete Road ndugathie haraya na nigetha nake kihumwa cokererie na maundu mangi maingi makuma Matuuraini no mbere ndaya twambe tuthie thiini wa rwimbo na nigetha tucokererie. God bless you, ndukaneire na ndukanemene.